Ngai o toikarite thi ithe witũ mwene hinya wothe na ningi witha muno nikuhitia twititie njira yaku tugaturura tamburi ciurite nitumirire muno maundu ma ngoro citu ona merirĩria macio nitwihitie mathani maku matheru tutiikite maundu maria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nitwikite maria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citu itiri handu itarwarite no rĩrĩ mwathani tuiguire tha ithuĩ hianya marĩku ngaikĩrĩra mekubura mehia mao aria maherete ucokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu mwathani witũ na ningĩ ithe witũ witha muno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo amen. Tũthiĩ tũhoe ihooya rĩa mwathani karatathi namba 4 ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tumũra iromo citũ Ngai hiũha gũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Gocai mwathani nĩtũkũria kwaya matongorie na thaburi ya 95 ũkanitũ-inĩre Jehova tũkenete twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe twanĩrĩre na thaburi tũkenete nĩũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe ciana ciothe imoko-inĩ make onaguo hinya wa irĩma nĩ wake iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire moko make nĩmo mombire thĩ ĩno ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi nĩũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩtandakarĩte ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na
tukuriona kiambiriria 28 kwambiriria muhari wa 10 namba cia kuona na ihenya ni 35 Genesis 28 verses 10 page 35 Nijue nituonete nitunyitanire nake Jakubu akiuma Birishiba agithie arorete Harani agikinya hando akiraraho utuko ucio wothe ni undu riua ni ria muthuire agikioya ihiga rimwe ria maria mariho agitira mutwe nario agikoma o handu hau nigetha ahitwo ni toro nake akirota na atiriri akiona ngathe eturumete iguru matuine na waraika Ngai makahaishaga magiikurukaga nayo na atiriri Jehova akionwo arugamete o iguru riayo akiuga atiriri yene ni Jehova Ngai wa Ibrahimu thoguo na Ngai wa Isaka bururi uyu ukomete niwe ngahe we mwene ona njiaro ciaku na cio njiaro ciaku igatuika o ta rukungu rwa thi na ni ukaharaganiria bururi wa mwena wa ithwiro uyore kuo na wa irathiro ona wa gathigathini na guthini na ningire njiaro ciothe cia thi ikarathimwo ni undu waku ona undu wa njiaro ciaku na atiriri nie ndi hamwe nawe na ndire uikaragia o kundu guothe kuria urithiaga na ningagucokia bururi uyu ni undu ri ndigagutiga o nginya hindi iria ngakorwo njikite maundu nguhete uhoro wamo nake Jakubu agiukira toro akiuga atiriri titheru Jehova handu haha na ndikui agikeigua guoya akiuga atiriri kai handu haha ni hakumakania na hatingihitia gutuika niho nyumba ya Ngai ona kihingo kia iguru matuine ni haha nake Jakubu akiroka gukira rucini tene akioya ihiga riria etirite mutwe nario akirihandaho rirungie ta gitugi agikiriitiriria maguta iguru nake agihita handu hau Betheli no riri ritwa ria itura riu mbere yo rietagwo Luzu nige Jakubu akihita mwihitwa akiuga atiriri Ngai angeikara hamwe nanie ona amenyerere njira-ini ino nguthiira na ahe irio cia kuria ona nguo cia kwihumba niguo ngacoka nyumba ya baba na thayo ri Jehova niagatuika Ngai wakwa naryo ihiga riri o riri ndarugamia haha ta gitugi rituike nyumba ya Ngai na ti itheru gicunje gia 10 kia indo ciothe iria ukahe ningagucokagiria kiu nikio kiugo kia Mwathani Ithomo ria keri Ithomo ria keri tukuriona ibuku ria Filemona twanjie hau imwe namba cia kuona na ihenya ni 1359 nĩ
nie Paul njohetwo nĩ ũndũ wa Kristo Jesu, ona Timotheo mũrũ wa ithe witũ, twagũtũmĩra marũa maya we Filemona, ũrĩa twendete mũno na ũrutaga wĩra ũndũ ũmwe na ithuĩ, na tũgatũmĩra Apufia mwarĩ wa ithe witũ, onawe Arikipo, owe ũrũagĩrĩra ũhoro wa Ngai hamwe na ithuĩ, ona andũ a kanitha ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ. Mũrogĩa na wega ona thayũ ciumĩte kwĩ Ngai ithe witũ ona Mwathani Jesu Kristo. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa ngũgwetaga mahoya-inĩ makwa-rĩ, nĩnjokagĩria Ngai wakwa ngatho hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa kũigua ũrĩa ũtũire wendaga na ũkehoka Mwathani Jesu ona andũ arĩa othe amũre, na nĩhoyaga atĩ ngwatanĩro ĩyo yao yumanĩte na wĩtĩkio waku ĩgĩe na ũhoti wa kũmahotithia kũmenya mawega mothe marĩa monekaga kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa Kristo. Nĩgũkorwo nĩ gũkena ngenete mũno na ngomĩrĩrio ngoro nĩ ũndũ wa wendani waku, kuona atĩ ngoro cia andũ arĩa amũre nĩ icanjamũrĩtwo nĩwe we mũrũ wa ithe witũ. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ona ndahota kũmĩrĩria gũgwatha nĩ ũndũ wa Kristo atĩ wĩke ũrĩa wagĩrĩire-rĩ, ndenda kaba ngũthaithe ũwĩke nĩ ũndũ wa wendani. Ũguo noguo niĩ Paul ndĩ mũthuri mũkũrũ na rĩu ndĩ muohe nĩ ũndũ wa Kristo Jesu-rĩ, ngũgũthaitha nĩ ũndũ wa mwana wakwa ũrĩa njiarĩire gũkũ kĩoho-inĩ, nĩwe Onesimo, nake tene ndarĩ na kĩene harĩ we, no rĩu nĩ mũndũ wĩna kĩene harĩ we ona harĩ niĩ, nake nĩwe ũyũ ndamũcokia kũrĩ we, na no ta gũtũma ndagũtũmĩra ngoro yakwa mwene, na nĩingĩendete tũikare nake nĩgetha andungatĩre ithenya rĩaku kĩoho-inĩ gĩkĩ njohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Ĩndĩ ndirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ingĩka itoĩ ũrĩa ũngĩenda, nĩgetha wega ũrĩa ũngĩka ndũgagĩtuĩke wa kũringĩrĩrio, no ũtuĩke wa kwĩyendera, tondũ no gũkorwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire eherio kũrĩ we kahinda, no getha rĩrĩa agagũcokerera mũtũranie nake o tene na tene, na ningĩ atĩ ndagagĩcoke arĩ o ngombo tiga o akĩrĩte ngombo, acoke arĩ mũrũ wa ithe witũ mwende mũno. Na rĩrĩ, akorwo nĩ mũndũ mwende mũno nĩ niĩ-rĩ, githĩ ndagĩrĩirwo nĩ kwendwo nĩwe mũno makĩria ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ ona wa Mwathani. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thank you so much. Athomi acio erĩ nĩ mathoma macio wega mũno, Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ tũkũrũgama ithuothe tũrorete mũtharaba na nĩgetha tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, wacirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu na ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ atuma kuo oke gũkũacirithia arĩa memuona na makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru,
nakuo kuherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwiri, naguo mwa utagathira. Amen. Mwathani araikara na inywe. Nituhoe. Mwathani tuigwire tha. Nituhoe ihoya ria Mwathani. Ithe witu we iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku uke, o uria wendete we, ni wikagwo guku thi, o ta uria wikagwo ku iguru. Tuyo muthiri citu cia gutuigana, na utuhere mehia maitu, o ta uria ithu tuhagira matwihagia, na ndugatware magerio-ini, no kuhonokio tuhonokagie uru-ini. Amen. Mwathani onania tha ciaku kuri ithue. Mwathani rathima athani aitu. Humbira na uthingu ndukata ciaku. Mwathani honokia andu aku. Mwathani tuhe thayo matuko maitu. Ngai theria ngoro citu thiini witu. Nditu kuigwa tugithomerwo thara ya muthenya wa umuthi ni Madam Agnes. Karibu. Ni aheo kameme. Ni muthenya wa kiumia wa ina thutha wa Ebibani. Ngai we ui ati tuikarite mogwati-ini maingi na manene, na ati ni undu wa uria ithue ciana cia Adamu twagite hinya tutingihota gwika wega. Itikira gutuhe hinya na gutugitira nigetha tuteithio niwe mogwati-ini mothe na tuhituke magerio mothe ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Amen. Tuthie na mbere na kuhoya. Ino niyo thara ya keri, niyo ya kuhoya Ngai atuhe thayo. Ngai we kihumo gia thayo na wendaga andu maiguane, na we tukimenya ni wogituma tuone mwe utagathira. Ona ningi wira waku nduhanaine na wira wa ukombo ona hanini. Tugitire ithue ndukata ciaku twenyihitie o hindi ya tugutharikirwo ni thu citu, nigetha tukihoka kugitirwo niwe, tutige gwitigira hinya uria wa mukua itu wothe ni undu wa hinya wa Yesu Kristo mwathani witu. Ino niyo thara ya gatatu, na niyo ya kuhoya Ngai atuhe wega wake. Mwathani the witu wa iguru, we Ngai mwene hinya wothe, na yo turaga tene na tene, na yo tuturitio gatukinyia kiambiria kia muthenya uyu, utugitire umuthi na hinya waku munene, na ndugatureke tugwe mehia-ini kana tukinye ugwati-ini ona uriku muthi uyu. No utume maundu maria mothe turika meko ta uria we uria tha, na ningi twikage maria magirire mbere yaku hindi ciothe ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Ni tuguthomerwo ban ya kihiko. Tukumenyithio kihoro wa kihiko. Karibu. Mwathani akumio. Ngai ndimũthomere band ya ũhiki. Nĩ ngũmũhe ũhoro wa ũhiki wa Chris mwendia Fudi, nĩ mũriũ wa Mr. Zabron Fudi na Mrs. Juliet Muthoni wa kuma Ndendero, sub-county ya Kiambu County. Kanitha wake ni uyu wa St. Andrews Ndendero na parish ya ACK Ndendero parish. Makinyitithanio na mwendo wake Miss Mother Jerry Mwangi, mwari wa Paul Mwangi na Mrs. Joyce Mwende. Akuma Mobi Village, sub-county ya Kiharo, county ya Murang'a. Kanitha wao ni St. Peter's Mukuria Hongo parish, parish ya ACK Mukuria Hongo. Agikoni hari mundu umwe wanyu owe gitumi kana kigiria kira gituma mage kunyitithanio ni uhiki-ini uyu mutheru, ni agirirwo ni kuheana uhoro ucio. Riri nirio rita ria mbere ria kwanirira uhiki uyu. Uhiki uyu ugakorwo kuo kuria Emmanuel Church Karuri, ACK Emmanuel Church Karuri, mweri 18 mweri wa 2 kwanjiria thaa 4
cia rũcinĩ. Nĩ inyuĩ wanu Venerable Stanley Gĩcigo, Vicar wa ACK Mũkũria Hũngũ Parish. Thank you. Nĩ tũkũria praise team yũke nĩgetha tũtongorie na nyĩmbo cia kĩgoco na tũcoke mũhoe nĩ ũndũ wa kanitha, mũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri, mũhoere andũ arĩa arwaru. Karibuni sana. Keitũrũgame tũinĩre Jesũ. Keitũkĩre tũine. Tũkĩhũra keitũkĩre tũinĩre Ngai. Amen. Ira ũcio ũngĩ nĩ hĩndĩ ya kũgoca Mwathani. Nĩ hĩndĩ ya kũgoca Mwathani. Mwene nĩ hĩndĩ ya kũgoca Mwathani. Nĩ hĩndĩ ya kũgoca Mwathani. Ndũkĩmũgeithia amwe matirarora na rora ũcio ũngĩ nĩgetha ũmemũriganĩtie nao. Mwĩre tuĩka tiyarĩ kũgoca Mwathani. Hĩndĩ ya kũgoca Mwathani. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra Mwathani wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra Mwathani wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Atũrathimĩte Baba wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire.
ndĩrenda kuga arĩa arwaru nĩ ahonu rĩu arĩa maronetwo maiga nĩ marogamĩte haleluya tũgĩkinya wega ũguo tũine o hanini tu arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa maronetwo moige arĩa methĩna mamarũ haleluya emekwenda kumomora emweharĩirie kumomora aya mũringa tugaganja kidogo aya tũrathiĩ kũrĩa kwĩna irĩma ngũthiĩ gĩkaga atĩa kĩmomoraga nĩ moriganĩirwo nĩ kũmomora aya kũrĩa kwĩna mathĩna roho wothe wa mathĩna roho wothe wa waganu roho wothe wa mathirĩ nĩtuĩri tũkĩmomoraga ũmomore ta ũrenda kũmomora sawa sawa haha nĩ wĩtĩkio wa kũruta wĩ na kwĩ mũndũ uma na thĩna
na momora ndekuinuka naguo. Amen. Hallelujah. Mwaka wa 2023 no muhaka tumomoreire maciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũcio wakuire akĩruta mũrũ agĩkua na akĩriũka, tũramomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Hallelujah. Haya, 1 2 3. Kũrĩa kwĩna irĩma gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Kũrĩa kwĩna irĩma gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Wothe wa mathĩna gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Wothe wa mathirĩ gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Wothe wa gũtahwo gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Roho wa kũiguĩrwo wĩiru gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Roho wothe wa kĩnyararo gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Ciana citikũnyua njohi gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Ndigũkua nĩngũtũũra gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Roho wothe wa kwĩmena gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Roho wa gũtunywo mũthuri gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Ona gũtunywo mũtumia gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Andũ Jesũ wakwa nĩandogoirie gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Ndigũkua nĩngũtũũra gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Roho wa gũthiĩ kwa ndwago gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Roho wothe wa gũthiĩrwo gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Ona kũigĩrĩrwo igenyo gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, ciothe gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga, gũthiĩ kĩmomoraga. Ambararia Mwathani na ngoro yaku, goca Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku. Igua nĩ ũkũmwĩra nĩ mwega Mwathani, ũcio watũma tũrĩkie mweri wa Januari, ũcio watũma tũtobore ona kwĩna riũa. Nĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ wega, tondũ nĩ agĩrĩire Mwathani. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai ngoro
worthy to receive all the glory, Heavenly Father. We say thank you before you, dear Lord. I give you glory, Heavenly Father. I give you honor, Lord God Almighty. Newega mwathani ni uturi waku. Newega mwathani Ngai mwene hinya wothe. We utwikite maundu ma utugi na matha. We utukinyiriire wendo mwingi mwathani. We utuhetũkĩirie mwaki-inĩ na tukoimirania mwathani. We utuhetũkĩirie nduma-inĩ nene ya gĩkuũ na ũgatũma tũrũgame ũmũthĩ. Wĩka amukira ngatho mwathani, amukira ngatho Jehova, amukira ugoci Ngai wa matu-inĩ, amukira kwambarario ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Ngoro citũ nĩ ngenu nĩ ũtugi waku. We mwathani ũtũmĩte tũkinye mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. We mwathani ũtũrũĩrĩire mweri wa Januari kuma na ngoci-inĩ ciaku. We Ngai wa kũgocwo rũciinĩ rwa ũmũthĩ. We Ngai wa gũkumia mũthenya ũyũ. We Ngai wa kũnenehio gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũranĩrĩra na tũnua twitũ kuma ũriku wa ngoro citũ ũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe ũtwĩkĩire magegania mwathani. We nĩwe ũtwĩkĩire maũndũ ma ũtugi na matha. Jehova nĩ tũragoca rĩĩtwa rĩaku. Jehova nĩ tũraiga nĩ wega. Jehova nĩ tũrakwambararia. Jehova nĩ tũragũtĩĩa nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Thengiũ mwathani nĩ mawĩko maku. Thengiũ mwathani nĩ tha ciaku. Korwo no tuge tũrĩ ahotanĩre mwathani nĩwe ũtũhotanĩire. Korwo no tuge tũrĩ akenu nĩwe ũtũkenetie mwathani. Ti indo cia gũkũ thĩ, ti maũndũ marĩa tũrĩ namo, ti arata aitũ kana aciari aitũ, no Jehova we nĩwe ũtũkenetie. We nĩwe ũgegetie ngoro citũ. We nĩwe ũtũringĩire ciama. We nĩwe ũtũiguĩrĩire tha mwathani. Nĩkĩo tũrakũgoca na tũgagũkumia. Amũkĩra ngatho citũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra ũgoci rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra gũtĩĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ. We wiki nowe Ngai. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa St. Andrews tũraiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũraiga gũtirĩ mũtheru tawe. We ũtũmĩte ciana citũ icoke mathukuru-inĩ mwathani na tũkaigua thayũ nĩ ũrathiĩ na mbere. Nĩ tũrĩ na ngatho nĩ ũtugi waku. Amũkĩra ngatho mwathani. Amũkĩra ũgoci Jehova. Amũkĩra kwambarario Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ we wiki wĩ Ngai. Tũkire gũgũthathaiya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkire gũkũgoca mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mwathani nĩ ũtwĩkĩire magegania. Kuma na ũgoci-inĩ ciaku mwathani. Ngatho citũ ciothe nĩ kũrĩ we Jehova. We ũtũtirĩire gĩthithi gĩa tha. We ũtuonetie ũtugi mũingĩ Ngai. Tũraiga gũtirĩ ũhana tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega mwathani nĩ mawĩko maku. Nĩ wega mwathani nĩ tha ciaku. Nĩ wega Jehova nĩ wendo waku. We ũtũrehete nginya mũthenya ũyũ wa mweri 29 thikũ 29 cia mwaka ũyũ mwerũ Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Tũtioĩ mwaka ũyũ ũrĩa ũkũhana. Tũkĩwambĩrĩria tũtioĩ kana no tũkinye haha. No mwathani nĩ ũtũkinyĩtie ũmũthĩ. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Ti kwagĩrĩra gwitũ no nĩ gwĩtĩkĩrĩka harĩ we. Ngai nĩkĩo tũrakũgoca na tũgagũtĩĩa. Ngai tũrakwambararia nĩ tha ciaku Ngai. Amwe aitũ tũkoretwo tũrĩ oru mũno thikũ icio. Angĩ aitũ tũkoretwo tũgĩka maũndũ matangĩgũkenia. No Ngai ũgatũkinyĩria tha ciaku Ngai. Amũkĩra ngatho Jehova. Amũkĩra ũgoci mwathani. We ũgiranagia maithori nĩ ũtũgirĩtie maithori. We weheragia kĩeha nĩ ũtwehereirie kĩeha. We waũraga andũ mĩrigo mwathani nĩ ũtwaũrĩte mĩrigo. Na nĩkĩo tũrakũgoca mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũkaiga gũtirĩ mwega tawe Ngai. Wĩkĩte wega mĩciĩ-inĩ gwitũ mwathani. Ũgeka wega bũrũri-inĩ witũ. Ũgeka wega matũũra-inĩ maitũ. Ũgeka wega nginya ngoro-inĩ citũ. Ona kanitha-inĩ ũgatwĩkĩra wega mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũthathaiya. Ngoro citũ nĩ ngenu mwathani. Nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkinye mũico wa mwaka ũyũ wa mweri ũyũ mwathani. Ngai witũ nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ we nowe ũgũtũtwara mwathani. Na nĩ tũrĩ na wĩtĩkio atĩ wega waku na tha ciaku nĩ igũtũkua nginya tũkarĩkia mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani we ũtũhete hinya na wathani kũgerera kiugo gĩaku. Ũkoiga kĩrĩa gĩothe tũkoha gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ gĩkohwo. Na kĩrĩa tũkohora gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ gĩkohorwo. Tũnganĩte ha gĩkundi gĩkĩ kĩnene makĩria ma andũ erĩ kana atatũ. Na kiugo gĩaku kiugĩte harĩa erĩ kana atatũ marĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nawe nĩ ũkoragwo ho mwathani.
nĩ twakanja maroho mothe maikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ ona ũmwe witũ gũkua gĩkuũ gĩtarĩ kĩa Ngai. Roho wothe wa premature death twaũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ ona ũmwe ũgũthikwo nĩ ũndũ wa mũtino thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetangathĩra twaiga ithuĩ tũtigũkua nĩ tũgũtũũra. Ikuũ cia kũrehwo nĩ andũ arĩa matũnyaraire, ikuũ cia kũrehwo nĩ thũ Shaitani, nĩ twacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetangathĩra ũtugi wa Ngai na ũgitĩri wa Ngai. Mĩthiro ĩrĩa ĩgomanagia mĩaraho kana mĩguĩ ya gũtherereka ũtukũ Mwathani, nĩ twamĩkania rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, tũhithe wega-inĩ waku. Nĩ twarega ikuũ cia gũthika ciana citũ Mwathani. Tũtigũthika ciana citũ nĩ ũndũ wa kũhĩra macukuru-inĩ. Tũtigũthika ciana citũ nĩ ũndũ wa mĩtino ya bara. Tũtigũthika ciana citũ nĩ ũndũ wa kũheo thumu. Tũtigũthika ciana citũ nĩ ũndũ wa kũnyua indo njũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega gũthika ciana tondũ kiugo gĩaku kĩroiga ciana nĩ mĩguĩ ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ Mwathani. Mwathani, twaiga ciana citũ nĩ igũtherema, ciana citũ nĩ igũthiĩ kũraihu. Ta ũrĩa mĩguĩ ĩthiaga kũraihu, ũguo nĩguo ciana citũ cigũthiĩ kũraihu. Nĩ cigũthiĩ kũraihu gĩthomo-inĩ, nĩ cigũthiĩ kũraihu kĩmũtũrĩre, nĩ ikũgacĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai. Tũgakenera maciaro ma nda citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ twarega roho wothe wa kũnyũrũrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa Sanibalati maiguire rũthingo rwa Jerusalemu nĩ rũrakwo, maingĩrirwo nĩ roho wa kĩnyararo makĩambia kũnyũrũrania. Mwaka ũyũ wa 2023 twetangathĩra roho wothe wa kĩnyũrũri igũrũ rĩa mĩciĩ itũ, igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, ndũrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũrĩ arĩa mahotanaga no tũtirĩ arĩa mahotagwo. Twaina rwĩmbo twaiga tũtiumbũraga kũhotwo no tumbũraga tũrĩ ahotani, na kuma rĩu tweta ahotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega roho wa mathirĩ. Mwathani, we waragia na mũgambo mũnene. Ndungata yaku Daudi aigire gweterera ndetereire Jehova ngirĩrĩirie, akĩnjĩhũgũrĩra agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Mwathani, roho wa mathirĩ nĩ ũgiragia tũgweterere, na kuma rĩu mũndũ wothe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na rungu rwa mũgambo ũyũ, Mwathani, muohore kũrĩ roho wa gũthethũka. Angĩ magathiĩ mathirĩ-inĩ matarĩ kĩene, mathirĩ-inĩ ma gũconorithia rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa kũrega gũgweterera. Kuma rĩu Mwathani, nĩ tũrĩgwetagĩrĩra. Mwathani, tũtigũteng'era gũkomba mathirĩ marĩa mararehwo thimũ-inĩ, tũtigũteng'era gũkomba mathirĩ matarĩ na gĩtũmi. Tũhe roho wa gũgweterera, no tũiguĩre tha kũrĩa tũregete gũgweterera, tũgetie indo ciene ikarega, tũkaremwo nĩ gũcirĩha. Angĩ Mwathani, nginya tũgatũma more nyũmba-inĩ yaku tondũ nĩ twamakombire na tũkĩrega kũmarĩha. Matuona Ngai makanyarara wĩra waku. Mwathani, twehererie roho wa kĩnyũrũri, twehererie roho wa mathirĩ, roho ũrĩa wanyitirie andũ atĩ matingĩrĩa matakombete. Twagwĩtĩkia kuma rĩu wĩ Ngai mũheani, tũrĩrĩaga irio iria ũtũhete, tũrĩrĩaga ũtugi waku, tũrĩrĩaga wega waku Ngai, no tũtigũtũra tũrumagĩrwo mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakania maroho macio, maroho ma mathirĩ matarĩ na gĩtũmi, maroho ma mathirĩ matarĩ ma kũ-invest, nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai, tũkinyĩrie wega waku. Ta kanitha wa St. Andrews nĩ tũrĩ na ngatho Mwathani nĩ ũtugi waku. Rĩrĩa tũkuona ciana citũ nĩ iraimĩra cukuru Mwathani, magoka thĩinĩ wa kanitha ũrĩa tũraka, twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jehova, tondũ nĩ mawĩko maku. Ona harĩa tũkinyĩte Mwathani, nĩgetha tũrĩkie kanitha ũyũ tũrĩonanaga ithuothe, tũragwĩtĩkĩria ũtugi mwerũ Ngai. Gũtirĩ ona ũmwe witũ ũkũnoga, gũtirĩ ona ũmwe witũ ũgũkua ngoro. Ta ndungata yaku ĩrĩa ũtũhete Reverend Kĩnyanjui, Mwathani, ũkamwĩkĩra mũrigo mũnene wa kũrĩkia kanitha ũyũ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũigua makaya make, ĩtĩkĩra kũigua mathaithana make, na nĩgetha mwaka ũyũ ũrĩkĩrĩre Ngai, nĩgetha kĩnyũrũri na kũnyararwo kĩehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetĩkia kũhotanĩrwo nĩwe, twetĩkia gũcererwo nĩwe. Rĩu Mwathani, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrĩa wothe ũkuĩte mĩrigo mĩritũ muohore, ũrĩa wothe ũtitikĩte mĩrigo ya mĩrimũ, ũrĩa ũtitikĩte mĩrigo ya ũũru Ngai, tũkiuma nyũmba ĩno Ngai, tũkwenda kuma tuohoretwo nĩwe
nĩ twagũtĩĩa Ngai, twagũtĩĩa Mwathani, tondũ nĩ tũramenya ũthamaki waku wĩ hamwe na ithuĩ, ũthamaki ũrĩa wohoranaga ũkombo, ũthamaki ũrĩa weheragĩria andũ mĩrigo, ũthamaki ũrĩa weheragia kĩeho karehe gĩkeno. Nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ, nĩ twagũkumia Mwathani, nĩ twakũgoca Jehova nĩ ũndũ wĩ hamwe na ithuĩ. Kũngĩkorwo kũrĩ mehia matuohete ngoro, matuohete mĩĩrĩ-inĩ itũ, mangĩgiria Ngai tũigue no tũthikĩrĩrie, twagũthaitha ũtũrekere, tũtherie na ũndũ wa Roho waku Mũtheru, tũtherie kũgerera thakame ya Kristo Jesu, ũkĩoge na handũ ngoro-inĩ citũ, ũthondeke mĩtũrĩre itũ Ngai, twagĩrĩre na twĩtĩkĩrĩke nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũgoca, nĩ twagũkumia tondũ wĩ mwega. Tũtikũnuguna twĩ nyũmba-inĩ yaku, tũtikũnegena Ngai, tondũ tũkire kwarĩrio nĩwe. Aria na ngoro citũ, aria na mĩtũrĩre itũ, tũcenjerie maica Mwathani, no twarane hamwe na ithuĩ. Nĩ wega Mũthamaki, nĩ wega Jehova, tondũ wĩ mwega. Hinya na ũhoti nĩ ciaku Ngai, nĩkĩo twakwambarĩra na twaigana wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani twahoya na twetĩkia. Amen. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩa Mũtheru Chrysostom, karatathi namba 13. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩwerania atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwĩra marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Praise God. Mwathani Jesu agocwo. Nĩ njũ nĩ tweneana moko-inĩ ma Mwathani. Ũrĩa gũkĩte nĩ wa mũnengere. Tũkwenda kũnengere kwaya nĩgetha matũinĩ rwĩmbo rũrĩa maharie mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩo megũtũhingira ũhoro wa gĩcukũrũ kĩa rũcinĩ. Kwaya rwĩmbo rũrĩa mũharĩrĩirie.
Thank you so much our choir. Mwatoine na tutikuigua ciugo wega no ni tukuigua kinanda kiraina. Muime mpaka makinanda yenyewe. Uria kihuragwo nicio tukuiguaga. Kaigua mwe amurathime. Maida ni mane tukuria church ward ni atunyite ugeni. Karibu sana. Thank you Watoni. Ni undu wa kwa kahinda kau. Kanitha muriega. Muriega ringi. Ona ni ndi mwega marito makwa ni andu adikieni. Na ningenagira mwathani undu wa kuhonokia. Ndarugama haha andu a church warden ni undu mena mucemanio na kiama kia development na mutungatiri othe mari iguru ni undu wa mucemanio. Nitokumunyita ugeni muno twikiama gia kanitha na mutungatiri tukamwira muigue mware mwagire gukorwo muthenya wa umuthi to ni mukire na nigetha tunyitanire na ngigoro twina mugeni tutathomaga nake muthenya wa umuthi itikiro rugame nigetha tukuone tukuhenge ithi nawe tugeithie. Hari umwe haha heo microphone. Muriega kanitha. Bwana asifiwe. Amen. God is good All the time. and all the time. God is good. Maretwa makwa tagwo Jane Wanjiru wa muthuri wetagwo Macharie na ndĩ muhonoku Jesu ni Kristo thĩinĩ wa ngoro yakwa na kenagia ngoro yakwa kuma rĩrĩa ndahonokire nĩ tondũ nĩ njĩkĩte maũndũ manene mũno ona marĩa itangĩhota kuuga nĩ ũndũ ũrĩa me maingĩ na mega. Ũguo nĩ akenagia ngoro yakwa na ngathi ngĩmũthaithaga atũre ahandĩte igũrũ rĩ mũthingi wake nĩ tondũ mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu nĩ ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wa Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Amen. Ngakĩenda gũikara handĩkĩte mũthingi-inĩ ũcio nĩgetha ngona muoyo wa tene na tene. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrerirĩria kũmũtũrĩra na kumwitikia na kumwihokera moyo wakwa. Mwathani agocwo. Witũ nĩ Mũrang'a na ngoretwo njũkĩte gũkũ kwa ihinda inini na rĩu ndakĩrwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ tũke kanitha gũkũ na ndakiuga ngĩũke. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ndona twĩra umĩte kanitha ũrĩkũ? Kanitha ũrĩa nyumĩte kanitha wĩtagwo Wings of Life na Wings of Life gũkũ ndirona ta kũrĩ ũkoragwo handũ hetagwo Deia na hihi Banana. Mwathani agocwo. Amen. Koguo rĩu ndagĩũka kanitha wa Ngai ũrĩa ũrĩ hakuhĩ. Thank you. Tondũ nĩ kanitha wa Ngai. Thank you. Amen. Nĩ wega ũgacoka kũu kwanyu ũtware ngeithi citũ. God is good. All the time. Marĩtwa njĩtagwo Martin Mugambi wa Irũngũ kuma Nyandarua na njũkĩte gũkũ Ndenderũ kĩwĩra na thomaga kanitha wa Catholic. Thank you. You are welcome. Na thoma kanitha wa Catholic ũrĩa kanitha ũrĩ nĩ mwega. Maũrĩa eri. Yes, asante sana. Watoni nawe twakunyita ũgeni nĩ ũndũ nigetha nĩ ũratũtongoria wega ona mũhunjia wa ũmũthĩ karibu sana mũigue nĩ akristiano mamunyitĩte ũgeni tũrĩ hamwe. Mwathani atũrathime tukĩigua kiugo kĩa Ngai tũkorwo twĩ hamwe. Asanteni sana. Thank you so much our vice chairman nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra church warden wega. Mahinda-inĩ maya nĩ ngwenda kũria arĩa mena tithe metĩkĩre kũrũgama. Arĩa mena tithe metĩkĩre kũrũgama. Na itũkũria Madam Rachel ũhoe nĩ ũndũ wa andũ aya. Ngai tũhoe. Twagũcokeria ngatho Mwathani na nĩ twagũtĩĩa. Thank you nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku. Ngai metĩkĩrĩte gwathĩkĩra
gwathikira kiugo giaku torio twathite turehage gicunji gia 10 thiini wa wira waku Mwathani na nimetikirite gugwathikira rucini ruru twahoyo marathime no meke wega na kirathimo kiria Ngai wiriire andu aku kiugo-ini giaku marehe gicunji gia 10 wira-ini waku Ngai kirogia iguru riao riu thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani utuike rigwe magariro riao na ihundukiro riao tondu we wi Ngai uromagegia mwaka uyu wothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na cici githi wira-ini waku Mwathani cirathime no citherie igitamburukia ngumo yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia Ngai na ni twakugoca thiini wa ritwa ria Jesu twana twacokia ngatho. No mwende muno na meciria maku na uge wa ngoro yaku yothe nawe ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukarekie igai ritabu kuigua mathani nawe ukamahingia nigukirite maki mothe naguo wendani ugakira igongona na ciothe igathoria cira wa Ngai nawe ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukarekie igai ritabu ndukanegoce na hinya wa mwiri na ndugakenio ni thumbi ya thi tondu twakinya iguru thumbi yo ni koma no theri wayo gatuika nduma ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukarekie igai ritabuthaga. Rekei tuigue tugithomerwo notices. Thengiũ mũno mũtongoria witũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ona wa mweke ũyũ nĩgetha tũigue maũndũ marĩa twĩnamo marĩa me mbere itũ. Nĩ ũndũ wacio erĩ ageni njĩtagwo Peter Njoroge wa mwendia na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa ona mũthenya wa ũmũthĩ no ndĩrakena nĩ ũndũ wa tha icio ciake nyingĩ na agetĩkĩra kũnjagũra ngorwo ndĩ kuo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tondũ to mũhaka o mũndũ agakoragwo kuo o mũthenya kwĩ hĩndĩ ĩgoka tũkorwo tũtarĩ kuo no rĩu tũkĩrĩ kuo. Maũndũ marĩa twĩnamo mahiana ta ũũ: ngwatanĩro ciothe nĩ igacemania kwa Alice Waceke wa Wambui. Waceke nĩ mũirĩtu wa kuma kwa mbarĩ ya Maiburu na aikaraga nyũmba-inĩ cia wa Judy harĩa twĩtaga Shade. Ngwatanĩro ciothe icio ingĩ, ngwatanĩro ciothe wiki ĩno nĩ hiana ta itagakorwo kuo tondũ mũthenya wa Jumaa kwĩna mathiko na ngwatanĩro ciothe nĩ igagĩkorwo ikĩnyitanĩra nĩ ũndũ wa ũguo. Nakuo Rwaka onakuo mũthenya wa Jumaine kwĩna mathiko ma Peter Mwarangu, koguo tũtigagĩkorwo twĩna ngwatanĩro tondũ amwe aitũ nĩ magakorwo mathiĩte mathiko. Kwaya itũ nĩ ĩgathiĩ Mwongoia mũthenya wa Juma thaa 3 cia rũcinĩ nĩ ũndũ wa mahoya na commissioning, further commissioning me hamwe na atongoria a kwaya. Nao athuri a kama, members a kama othe arĩa amũre nĩ marorio metĩkĩre matigwo thutha nĩgetha magĩe na mũcemanio wa annual general meeting
na marĩkia mũcemanio mathurane. Mũcemanio ũcio ũgũkorwo wĩ kanitha mwerũ tũraka kũrĩa igũrũ nĩkuo tũgũkorwo twĩna mũcemanio ũcio. Ithe wa rita rĩndwa kwaya Okay. Kwa Alice Washeke andũ magacemania mũthenya wa ni Sara. Oh, okay. Wa Sara Washeke wacemanio mũthenya wa Aramithi. Na mamathiko nĩtũgũgĩthoma nĩtũgũkĩigua nĩ marĩ. Sawa. Okay. Nĩtwanĩrĩra horo wa kwaya nĩmagakorwo magĩthiĩ Mũngũia nĩ ũndũ wa mahoya na rededication nĩ ũndũ wa ũhoro wa ũini. Nao kama members nĩtwaiga nĩmegũcemania thutha wa gĩthomo kũrĩa igũrũ upstairs nĩ ũndũ wa ithurano na AGM na nokuo mekũrĩa lunch. Na kuo kuma metha-inĩ ya mũtungatĩri witũ nĩtũraririkanio atĩ ũhoro wa kũngania mbeca nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ mwerũ tũraka ũrĩ okuo mweri 2 mweri wena mwaka ũyũ wa 2023 na mũkĩririkane mũtungatĩri nĩ atũrĩtie o mũmemba mũtungatĩri nĩ atũrĩtie ithuothe twĩtĩkĩre o mũndũ akarehe shillings 20,000 nĩgetha tũhote gũkinyĩra target ĩrĩa twĩnayo ya kũngania shillings milioni 20,000. Ũhoro wa kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa irathi cia moko no ũrathiĩ na mbere. Arĩa mateyandĩkithĩtie nĩ marorio metĩkĩre mone evangelist witũ, na angĩkorwo evangelist witũ ndarĩ hakuhĩ nĩ ũrĩtio no ũtware rĩtwa rĩaku obici ya mũtungatĩri. Tũramenyithio atĩ irathi cia kũigĩrĩrwo kĩa moko ikanjĩrĩria mweri 5 ũyũ twĩnaguo thutha wa service ya kerĩ ya gĩthũngũ. Service ya kerĩ ya gĩthũngũ yathira nĩguo irathi cia confirmation irĩkoragwo ciĩkuo. Na tũramenyithio atĩ aya nao marĩthomagĩra irathi ciao cia kũigĩrĩrwo moko o kũu igũrũ ndoiga kũrĩa kama megũcemanio ũmũthĩ iretwo upper halls. Iretwo ndũ upper halls. Okay. Naguo mweri 12 mweri ũyũ twĩ naguo nĩguo tũgakorwo twĩna ithurano nĩ ũndũ wa parish council. Arĩa matagĩthurĩtwo hĩndĩ ĩyo nĩguo magagĩthurwo nĩgetha magĩtonye thĩinĩ wa PCC. Mũthenya ũcio mweri 12 nĩtũgathomerwo mathabu ma itũ ma mwaka wa 2022 nĩguo tũkapresenterwo account citũ, na andũ arĩa mangĩenda kũrora mũno angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kũrora biũ ũrĩa mathabu macio mahiana nĩ ũrĩtio wĩtĩkĩre ũthiĩ obici ya mũtungatĩri mũthenya wa
mweri ithano February kujia wako kwe Sunday ino iroka no thio obici na ni ukaheo copy ya mathabu macio nigetha uthio thome na ukima digest wega na hari ugakenda gutaririo makiria ni ugakiuria mweri 12 koguo ni kuonania tutikaheana maratathi mweri 12 we urenda kumenya biu uria mahiana ni wega ugakirora mathabu macio kabere naguo mweri 19 o mweri uyu twinaguo nitwamenyithitio ni mutungatiri niguo halls icio turaria uhoro wacio ikahoerwo ni bishop ni agoka guku nigetha ahoere halls icio na gutuika ni irahuthirwo ni youth witu na oro muthenya ucio ni aka free githogu iretwo freeing the old church ni akarekereria kanitha uyu mukuru nigetha ako ni tukwenda kuweheria riu tuweherie nigetha tukione njira ya gwitonyaga kanitha uria mweru oro ucio ukarutwo mweri icio 19 ni undu woguo kanitha yothe igakorwo na service imwe service ile igakorwo ina andu a githungu na ithio tuthomaga githomo giki gia Gikuyu na tukanjiriria thaa 3 cia rucini twarikia maundu maria mothe tugeka ni tukaheo lunch koguo mundu agiuke hariirie ni undu wa maundu macio mothe na ndakagiuke ena mihango enge tondu tuli arore na maitho ma wendo muthenya ucio nitukoretwo tukianirira uhoro wa walking with the bishop extra mile na niturarekirie walk with the bishop extra mile 2 na mbeca iria turonganirie riu ni ciambiriirie kurutithio wira kuria Kiambu kuratuika riu cathedral ni yambiriirie kuma na thi riu ni irambiriria kuoneka no ona twaheana mbeca no twatumite mahoya twatumite request cia mahoya na we watumire request ya mahoya ni uritio witikire ugathie St Peters Ndunyu Wangige mweri 24 mweri uyu twinaguo thaa 4 this month okay ni ndugite mweri riu ndi February okay mahoya macio magakorwo kuo mweri 24 mweri wa 2 mweri uyu turathie na makanjiriria thaa 4 marekerirwo kuu tondu wira ni uraingihire na kuroneka bishop ndekuhota kuhuka ordinary na arona ni wega anyitithanie archdiaconaries ciganona andu magathie mahoya hamwe ithui akarura archdiaconary twakorwo twi hamwe na Kabete na Kirangari archdiaconaries ni undu wa mahoya macio macio nimo maundu maria tuma namo no ni tukina maundu mangi tukireheirwo ni akristiano aitu wa mbere ni twathoma bands cia mwanake ucio gwitwo Chris Mwendia na muiretu ucio gwitwo ritoreka ngadia kiririkana oli tongoli thoma haha hena kadi tutumeirwo haha yo hiki ndiye ndathoma kadi yo hiki yandikirwo iguru wa rubao eno
very special one. Na ithuĩ nĩtũririkanĩtwo tũkerwo atĩrĩrĩ, Mother Jerry mena Chris Mwendia mena irathimo cia Ngai hamwe na aciari ao Mr. Paul Mwangi na Joyce Mwende na Dr. Zabron Fudi na Canon Juliet Muthoni mena gĩkeno magĩtwĩta ithuĩ nĩgetha tũgakorwo twĩ hamwe magĩcenjania mĩhĩtwa yao mũthenya wa ũhiki mweri 18 mweri wa February mweri ũyũ tũroka. Gwakorwo gwĩ thaa 4 cia rũcinĩ na ũhoro ũyũ wa ũhiki ũgakorwo ACK Emmanuel Church Karori. Ũhiki ũgakorwo ACK Emmanuel Church Karori na turero reception kana cai kana mũcere ũkarĩrwo oro hau he kanitha ũcio noho hagakorwo he mũcere, koguo tũkĩrĩa invite ithuothe tũgakĩnyitanĩra nao. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro mwega umĩte obici ya MP wa Kiamba Honorable John Kawajiko nĩ mareta andũ arĩa othe mena bata nĩ ũndũ arĩa mena ciana cia gũthiĩ high schools na colleges cingĩ na andũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa Kiamba constituency morie ũteithio wa mbeca nĩyo twĩtaga bursary. Form cia kũria bursary ici ironanio matukũ matiganĩte thĩinĩ wa constituency itũ, no ithuĩ mũthenya wa gũkũ gwitũ wa Ndendero Ward forms icio ikoywo kũrĩa Wangunyu Primary School ground. Andũ magathiĩ Wangunyu Primary School kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 8. Kĩrĩa ũrabatarania ũgathiĩ nakĩo nĩ structure, nĩ marũa marĩa ũhetwo nĩ mwarimũ ma gũthiĩ cukuru ĩyo ma kuonania mbia iria ũrarĩhio, copy ya kĩbandĩ kĩa mũciari kana kĩa mũndũ ũrĩa ũrakũrũgamĩrĩra kana ũrarũgamĩrĩra mwana, na arĩa me thĩinĩ wa colleges nĩ marendwo mathiĩ na ibandĩ cia thukuru ciao, student ID, na arĩa me thĩinĩ ĩyo nĩ gũcokera macokerete, na nĩ marorio makanyitithania na resort slip ĩrĩa mwana araheirwo nĩgetha etwo cukuru ĩrĩa arathiĩ nĩ ũrenda ũkanyitithania, na arĩa makĩrĩ na mawathe nĩ marorio nĩ magĩrĩirwo nĩ kuonania marũa ma kuonania nĩ marĩa mawathe, na orphans othe nĩ marorio magakua document ya kuonania arĩa matarĩ ciana cia ndigwa nĩ irorio igakua marũa ma prove kana ma kuonania nĩ ciana cia ndigwa. Icio nĩ maũndũ maingĩ. Haya, twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Ithuĩ family ya Karomo Njuthi kana Wanyandimi twĩna kĩeha tũkĩmũmenyithia gĩkuũ kĩa John Ngugi Karomo kĩrĩa kĩronekanire thibitarĩ wa Kiambu level 5 mũthenya wa Jumaa mweri 27 thutha wa ndwari nini. Mahoya na macakaya nĩ marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Gacharage Junction. Nĩ maratũũria na gĩtĩo tũmatwarĩre mahoya. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaa Friday mweri 3 na handũ-inĩ ha family nĩ Robert Kinuthia wa Karomo na nĩ etagwo Saint. Kĩmenyithio kĩngĩ gĩa gĩkuũ
nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Sera Waceke, nĩ Sera Waceke wa Mbui wa Maivuru, kĩrĩa kĩonekanire mweri 26 Aramithi. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere gwake mũciĩ harĩa Shade Nursery School mburoti-inĩ cia Wanjude. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa, harĩa itekugĩte mathiko nĩ marĩ, na nĩkĩo tũrathiĩ ngwatanĩro ciothe mahoya kuo Aramithi. Na mathiko magakorwo Keno. Nĩ mũrorio na gĩtĩo mũtware mahoya. Handũ-inĩ ha family nĩ Peter Gakuo. Tũkanyoka tũkaheo kĩmenyithia kĩngĩ. Ithuĩ family ya nyina wa Maidu nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Grace Nyokabi Njoroge kana wa Njeri, kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Jumatatũ mweri 23. Macakaya nĩ gwake mũciĩ kwa mũrĩmi hakuhĩ na Muya Primary School. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano mweri 1 mweri wa February kaburi-inĩ cia Ndendero. Nĩ mũrahoywo na gĩtĩo tũmatwarĩre mahoya na gĩthomo kĩa macakaya. Handũ-inĩ ha family nĩ Faith Nyokabi. Na mũthia ithuĩ family ya Charles Ngugi Mũirũrĩ nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Peter Mwarango wa Ngugi, nĩ etagwo Coach, kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Jumapili ũtukũ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Ndendero Boxing Hall kwa Mwarango nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 31 mweri ũyũ twĩ naguo. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩkorwo ACK St. Augustine Mandaraka. Mwĩrĩ ũcoke ũhurũkio Lang'ata Cemetery. Nĩ twamũhoya na kũnyitanĩra na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya gwitũ mũciĩ o mũthenya. Handũ-inĩ ha family nĩ Wilson Mũirũrĩ. Ũhoro wa ũcio tũkwarĩtie ũhoro wa ngwatanĩro, andũ aikari a Kagondo nĩ marorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo. Aikari a Kagondo. Asante. Date of the bursary. Mũthenya ũrĩa mũgathiĩ kuoya fomu cia bursary nĩ mũthenya wa Aramithi mweri 9 mweri ũyũ ũroka 9 February, na nĩ kũrĩa Wangunyũ kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 8. Thengi mũno secretary witũ, maũndũ maima maingĩ mũno haha, no ũthome kinya ũthithine rĩa maũndũ maingĩha. Thengi nĩ gũteithio nĩ Mwathani. Mahinda-inĩ maya nĩ tũkwenda gwĩta kama. Mũthenya wanyu mũthenya wa kama, mũke mũine rwĩmbo. Mwĩkuo? Karibuni sana. Nĩ itaramona, ndoiga ũguo ndiramona. Mekuo? Kama harĩa mũrĩ ũka inyuothe, nĩ mũthenya wanyu, nĩgetha mũgoce Ngai na rwĩmbo. Na airĩtu na ciana iria nyinyi, arĩa othe tũrathiĩ rũgendo, nĩmetuĩta Joshua na andũ ake. Joshua kĩrũgama kĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwathĩka Ngai. Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ, aingĩ matirĩ na tigiti, na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Joshua kĩrũgama kĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe
tafadhali arume othe turugame tuinire Ngai niguo twikaga kiumia kia mbere kia muico core kia mweri arume othe mundu haria ari urugame na maguru maku Ngai aguteithia niguo tugoce Ngai nitomomora maundu maria turaingirira namo mwaka uyu na riu tukwenda kugwatia matawa niguo tuthie tugwatitie matawa tukiambiriria mwaka Ngai ebere hamwe na ithui Watiai matawa manyu Todo dumane guka Dumane kudo kwade Watawane Magwatio Watiai matawa manyu Morena wendo monene Wadanye haku egoka Watawane magwatio Adukiri nyike mono Maikaire makomete Itwe na itwe twe okete Ate no egoshoka Watiai matawa manyu Morena wendo monene Wadanye haku egoka Watawane magwatio Chieko na Tekea nesio Chiago Toria dosito Twadikano turanimo Twaga kugia nagaja Watiai matawa manyu Ore na wenda munene Wadanie hakueguka Watawane magwatio Ciugo ciake nicio tawa Natutikaĩtithio Ona mũgwati makiũka Ndagatũrekereria Watiai matawa manyu Ũrĩ na wendo mũnene Wathanie hakuhĩgũka Watawane magwatio Watiai matawa manyu Morena wendo monene Wathanie Kuhegoka matawane magwatio Watiai matawa manyu Morena wendo monene Wathanie kuhegoka matawane magwatio athuri tukaririkana kiumia kia muico kia mweri tugoka kugoca Ngai na rwimbo na no turaruta mbeca cia murango mwathani amurathime. Thank you so much athuri a St Andrews Ngai tumahure ruhi rwega athuri acio nĩ mageria mũno nĩ muona twĩna agitĩri aya me gũkũ twĩ sawa mwathani agocwo mahinda-inĩ maya nĩ ngũria tũheo rwĩmbo nĩgetha tũrute iheo iria tũkĩrĩ nacio nĩ ũndũ wa wĩra wa mwathani kwaya mũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũhe iheo iria tũkĩrĩ nacio. Rwĩmbo namba 314 kwĩhoka na ngoro yakwa tũrũgame na igũrũ. Kwĩhoka na ngoro yakwa nĩngakinya igũrũ ona ingĩkorwo ndũraga thĩ ndona maithori niĩ nĩnjĩrĩgĩrĩire atĩ nĩngahotana gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ bara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rũrũ nĩ ciakũndirikanagia ndirĩ wa gũkũ thĩ gũthenyũkirie gũkinya nyone kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ
twikite wega nitumagarite mwathani kuma riria twari ha muthenya wa kiumia na ni turathimite mawira-ini maitu na mabiacara maitu Jehova wa Israeli ona nyamu-ini citu iria tutungataga na riu kiugo giaku kiratwira tutikanoke nyumba yaku moko matheru na nondu ni turathimite Ngai twathikira mugambo waku na tuoka na indo riu cigithie wira-ini waku baba mwega twahoya itherio niwe na ikiruta wira waku Ngai ithe witu ritwa riaku riture ria bararaga na rigocaga mahinda-ini mari mothe twahoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu mwathani witu Gadai gaiado aya inyue de nara tuthiete wega maithani maya ni tukwenda kunyita Madam Irene ugeni sana kiugo kiria mwathani agutumite nakio twetereire na itu ni ukuhuthira na njira nene reke ituhe rwimbo nigetha tuigue kiugo kia Ngai rwimbo namba 301 nyendaga guthoma rugano rugame na iguru nyendaga guthoma rugano rwa ndungata nene Ayubu yopurire na kanua kayo ikiuga mukuri wayo emuoyo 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 Jesu emuoyo emuoyo Jesu emuoyo Jesu emuoyo ndiraina ni tondu emuoyo riria mathina maikire Ayubu ndarirwo ni hinya athire na mbere kumbura mukuri wake aturaga muoyo emuoyo emuoyo Jesu emuoyo emuoyo Jesu emuoyo emuoyo Jesu emuoyo nikio ndiraina ni tondu emuoyo wena niĩ twahota kumbũra twĩgataga thĩinĩ ga thĩna twĩtĩkĩte atĩ twĩ muoyo twĩrĩire mehia tũmũcokerere emuoyo emuoyo Jesu emuoyo emuoyo Jesu emuoyo emuoyo Jesu emuoyo nikio ndĩraina nĩ tondũ emuoyo twagucokeria ngatho mwathani gitumi we muoyo na ithuĩ watuiga muoyo nĩ wega nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai ũtũmenyereire na tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ twakũgatha Jehova twarĩ haha mũthenya wa kiumia na tũgĩkwĩrĩra watũrehe nĩ tũgakwambararia na tũgũcokerie ngatho thank you Ngai ithe witũ nĩ kũrũgama na ũmwe witũ kũmwĩkĩra hinya na kũmwendithia kũũka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha igue kiugo gĩaku kĩrĩa kĩmwe kĩhana tawe na rĩu baba mwega niĩ ngĩthiĩ kũheana kiugo gĩaku ti kũmenya mũno ndĩboka nĩ ũkũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩega kĩa wĩra nacio ndungata ciaku ituĩke cia kũrathimwo gĩcerera aya mwathani na ũkĩmarĩria ndũkahĩtũke kanĩgetha ũtuĩke wa kũnjĩka wega na kũngarũra nĩgetha njikare ũrĩa ũngĩenda na rĩu baba mwega tũkwenda gwĩtiganĩria harĩ we ndagĩka itarĩ ndaya nĩgetha ũtũgarũre mĩtũrĩre itũ tũikare tawe nĩ ũndũ wa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen kai tũikare thĩ mwathani agocwo Jesu akumio ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa mũgeni o aciarĩ ageni acio makĩrĩ kuo njĩtagwo Irene Wambui wa Kĩmere ndĩ mwega na ndĩhonokete na Jesu nĩ anjĩkĩte wega na akanjikaria na niĩ ngaigua kũmũtungatĩra ona kũrĩ na riũa mana kũnoga mũno tondũ nĩ harĩ na irĩhi kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩ wake ti wa ũkombo nĩ harĩ na kũrĩhwo mahinda moka marĩa magĩrĩire
no arĩtũrĩhaga. Nawe no ũkĩrutĩte wĩra mũingĩ na mwega na nĩkĩo ũkire. Ngagĩcokeria Area Dean ngatho nĩ ũndũ wa kuona nĩ wega tũgayane nake pulpit mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũhote kũgucia ngoro nyingĩ iria ci harĩa thĩ tũcirehe igũrũ, o ũndũ ũmwe na athuri a kanitha, church warden na arĩa angĩ tũtungataga nao. Ngai wa muoyo maririkane nĩ gwĩtĩkĩra mũthenya ũyũ ngorwo nĩ niĩ ndĩragayana na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩ tũthomeirwo mathomo kĩambĩrĩria 28 na ibuku rĩrĩa rĩngĩ rĩkoragwo na chapter 1 tu Philomen iyo, na ndikwenda kwaria mũno ũhoro wa kiugo kĩa ibuku rĩa kĩambĩrĩria na ibuku rĩu rĩngĩ. Ngwenda kwaria ũhoro wa theme ĩrĩa tũhetwo thĩinĩ wa diocese nĩ Mũbishofu Charles, ũrĩa Ngai ahũthĩrĩte na akamũhe kĩoneki kĩega ma atĩ o mweri tũgakorwo na ũrĩa tũreciria. Na mwaka ũrĩa ũngĩ kuma Januari kinya December nĩ tũrarĩ na ũndũ tũreciragia o mweri, na ndũgaikarage o ũguo atĩ mweri nĩ wathira no ndũrĩ na ũndũ wa gũikara ũkĩririkanaga na ũgĩkunũkaga thĩinĩ wa ngoro yaku atĩ ona ũngĩkorwo wĩ handũ wĩrwo aria kiugo kĩa Ngai nĩ ũkũhota kuuga ũndũ. Na mwaka ũyũ wa 2023 ũhoro ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro waguo nĩ ibuku rĩa Efeso. Mwaka-inĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ibuku rĩa Efeso 2 na mũno makĩria mũraini wa 19. Naguo mũraini wa 19 ũrĩa wĩna thimũ ici ciraiga maũndũ, arahũra mbica ĩyo, agakoragwo na ũhoro ũcio wothe hau thimũ-inĩ yake nĩgetha agaikaraga akĩririkanagia. Rĩu na ndũrĩ mũgirĩrĩrie ithuothe tũrĩ ahe rũtha. Ibuku rĩa Efeso 2 mũraini wa 19 nĩ rĩratwĩra wega atĩ ithuĩ tũtirĩ ageni na agendi hĩndĩ ĩngĩ, tũrĩ aikari a itũũra, twĩ ta andũ a Ngai na tũrĩ andũ a Ngai a nyũmba ĩmwe. Haleluya, haleluya. Ndũrĩ mũgeni hĩndĩ ĩngĩ na ndũrĩ mwĩhĩtũkĩri, wĩ mũikari wa itũũra. Gũkũ nĩ gũkaga hĩndĩ ĩngĩ arĩa maikarĩte mĩaka mĩingĩ Kĩeni na arĩa angĩ wa Thiong'o, na nĩ ũndũ wa gũkorwo Ngai nĩ amahete mahinda mega na magakorwo marĩa maikarĩte wega, mamenyereire mĩĩrĩ yao wega, na koguo nĩ mokaga gũkũ nĩgetha magagĩthoma me hamwe. Tũmetaga moigaga nĩ senior citizens, mũikari wa handũ. Ithuothe twĩ citizens kana ikari a Kenya na ũndũ wa nĩ twaciarĩirwo kuo. Angĩkorwo ndwaciarĩirwo kuo nĩ weyandĩkithirie na ũkĩrĩ wa gũkũ. Ũkĩrĩ mũikari, ndũkĩrĩ mũgendi. Na koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩnyitĩire maũndũ marĩa mega ma itũũra rĩaku, tondũ wĩ ma bũrũri waku, tondũ wĩ wa bũrũri ũcio, ma nyũmba ya Ngai, tondũ ũkĩrĩ wa St. Andrews Ndenderu. Haleluya, Mwathani agocwo. Ndũrĩ mũgeni na mũgendi, na ũtarĩ mũgeni na mũgendi thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St. Andrews rĩ, nĩ ũkĩũĩ rĩu maũndũ marĩa marahanĩka atĩ nĩ twĩrĩ na mwako tũraka na nĩgetha ũgakorwo hana mbica ĩrĩa ĩ harĩa njore hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ĩyo ĩrĩrĩka. Ndũkĩrĩ mũgeni atĩ ndũramenya nĩ tũrandĩkaga mbeca iria tũkũheana nĩgetha nyũmba ĩyo ĩtuĩke ya kũrĩka na gwakĩka. Ndũkĩrĩ mũgeni, maũndũ maingĩ nĩ ũramenya ma nyũmba ĩno ya Ngai na ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Na rĩu mahinda-inĩ maya Ngai wa muoyo arenda twĩke atĩa? Tũrũmĩrĩre kiugo ũcio kana yuma theme ya mwaka ũyũ. Tũthiĩ tũkĩmenyaga tũtirĩ agendi na hĩtũki, tũrĩ aikari a gũkũ bũrũri ũyũ. Na tũrĩ aikari a gũkũ bũrũri ũyũ tũkĩhoyagĩre bũrũri witũ. Tũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ ritũ tũrĩhoyagĩre. Tũrĩ a kanitha ũyũ witũ tũhoyage na tũkarũgama na kanitha. Atĩ rĩu tũtirĩ ageni rĩngĩ na agendi, tondũ mũgeni na mũgendi nĩ akĩinũkaga, mũgeni nĩ ainũkaga na agacoka. No ithuĩ hatirĩ handũ tũrathiĩ, tũraikaria gũkũ tũtũre tũgocagĩra Ngai kuo, na koguo twĩke maũndũ kũringana na ũrĩa Ngai angĩenda. Ũguo nĩguo mũbishofu arenda tũthiĩ tũgĩciragia na ndũkanariganĩrwo nĩ Efeso 2
muhaini ucio wa 19 ti nduri mugeni wigwatire maundu maria mothe marabatara ni kwigwatirwo ni muikari. Nakio kiugo kia mweri uyu ri ciumia icio tutindikite ri no muthe ni kia muico kia mweri uyu wa Januari kiratwiririkania uhoro wa gwathika, uhoro wa gwathika. Naguo uhoro ucio turawona thiini wa gucokerithia maathani 28 na turathoma kuma 1 kinya 14. Uguo niguo tukoretwo tukiruta mweri uyu wothe wa Januari, no mothe niguo gugukorwo gwikimia kia mwico. Koguo ni ngwenda twike summary kana kurikiriria wega, na nigetha kiugo kiu ukorwo kiririkana indi Januari twalirikanagio uhoro wa gwathika, no uhoro wa gwathika ndungikorwo tariho angikorwo tutirathikira maathani ma Ngai. Koguo ni turona kiugo kiu kia Ngai uhoro ucio thiini wa gucokerithia maathani 28 na turanjiririe 1 tugaikuruka uguo kinya 14. Na kiugo kia Ngai gigatwira atiriri na nigugakinya atiri ati ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku na kio niguo umenyerere maathani make mothe maria ngugwatha umuthi wikageri. Jehova Ngai waku ni agagutugiria muno unenehe gukira ndurire iria ingi ciothe cia thi. Ti itheru ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku ni ugakinyirirwo ni irathimo ici, na ni nyingi ma irathimo icio. Ungikaigua wathani wa Jehova uria agwathite wikage ni ugakinyirirwo ni irathimo nyingi ma. Ukinyirirwo ni irathimo migunda-ini yaku, indo-ini ciaku iriororaga ni ugakinyirirwo ni irathimo, uciari-ini waku ni ugakinyirirwo ni irathimo. Tariu mahinda-ini maya irathimo cia ciana ni itukinyiriire, na ni njui ni umagarite ugathi ugacaria cukuru na kirathimo gigaturana nawe, ukona mbeca cia kurihira mwana, ukona thukuru wa kumutwara. Haleluya. Eni CBC ere taramenyeka uria guthie na eguikara, Ngai nake agoka na ni eguka atukinyirira irathimo ciake aria maratutongoria uhoro-ini wa githomo ri, tondu nikio uturo wa ciana citu iria igatuteithia ri gituike gia kwagirira. Irathimo ni tugugiciona, ni tuguthie na mbere na guciona, no tutingiciona tugikaga maundu nuthu. Tuguciona tweka maundu mothe maria Ngai atwathite. Haleluya. Niguo twataririo nio 28:1 twike maundu mothe maria Ngai atwathite, turumirire mawatho mothe ma Ngai maria atwathite, na ni tumoe ati maathani 10 ma Ngai ni maige, na ni turirikanagio muno makiria muthenya o muthenya. Mahinda maria gwigiathe ni turaririkanio hindi ciothe, na tukirikiriria tukoiga Ngai mwathani tuteithie tumaige thiini wa ngoro citu, na nigetha matutongoragie. Riu weni nani tutigakioe maathani ma Ngai no horo cio wa wathiki nuthu nuthu. Twathike na turumirire maathani ma Ngai na ngoro citu ciothe na mĩĩrĩ itu, hatari handu tugutigia ona hamwe. Nacio irathimo icio twereirwo o icio nyingi mana ni njui ni uraciona ibuku-ini riaku, tondu ni urikuire no korwo ndari nario ni turathi tugikagirirwo hari uguo macini-ini. Na twakirumirira maathani maya ma Ngai hatari ona umwe tugutigia ri ni turituagwo athingu, na cio indo iria ciothe Ngai witu atuigeire ni turicinyitira. Haleluya. Hatiri ona kimwe tutari nyitira uguo gituike gitu twaiga maathani macio make, na tutiri ona rimwe twagirirwo ni kurugirira. Nakio kiugo thiini wa Rome 1:5 gigatwira atiriri ati ni tunyitaga wega wa Ngai na tugatuika atumwo na tugetwo ithuothe, na nigetha tuthie na kuu kuri andu a ndurire aria matamenyete kiugo kia Ngai na aria matamenyete wathiki ni kuuga atia, tumahunjirie na tumere othe moke na guku turi mature marumirire watho wa Ngai. Na tondu wega wa Ngai ni ugukinyiriire weri no gatuo mutumwo ri ndukiumagare na wambiririe gwaku Jerusalem, nigetha ucoke uthie na kuu Judea na kuu kungi ukahunjiria aria angi, nigetha mamenye ati ni kuri na irathimo
cia kuheanwo nĩ Ngai cia andũ arĩa othe matũrĩte mathĩkĩire kiugo gĩake na marũmĩrĩire watho wake. Rĩu we ũgagĩtuo mũtũmwo na mũhunjia wa maũndũ marĩa mega, na nĩgetha ũgucĩrĩria acio angĩ matoĩ kwendana, mataramenya kũrũmĩrĩra na kũiga mawatho ma Ngai, ũmagucĩrĩrie ũmarehe. We mũthuri ũyũ tuĩka wa gwĩka ũguo, mũtũmwo na mũhunjia thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku, nĩgetha mũtumia ũcio ũke harĩ we, mũrũmbũiye ciana na mũciĩke wega, na cio ituĩke cia wathĩki na irũmĩrĩre maathani ma Ngai. Kũrĩa guothe ũrĩ ũkiumagaraga, tondũ nĩtumagaraga-rĩ, nĩtũthiaga wĩra na nĩtũrĩcemanagia na anene aitũ, acio nao tũkamahe kiugo kĩa Ngai na wathĩki, na maana ũrĩa tũrathĩka na ithuĩ makerĩrĩria Ngai ũrĩa tũtungatagĩra. Kiugo thĩinĩ wa Johana 14:15, Johana 14 na mũraini wa 15 ũgatwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wendete Ngai, igaga maathani make. Tũtingĩhota kũiga maathani ma Ngai angĩkorwo tũtigwathĩka. Koguo twathĩkĩre Ngai ũrĩa aratwĩra, namo maathani macio make tũmaige thĩinĩ wa ngoro citũ, na tweka ũguo hatirĩ hĩndĩ tũkoima nja ya Ngai na tume wega-inĩ wa Ngai. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 5:6, ciana cia Isiraeli nĩ ciaikarĩte handũ hamwe cithiũrũrũkaga, na nĩ ciatũrire mũno na kũu werũ-inĩ ihinda rĩa mĩaka 40, kinyagia arĩa mathiĩte marĩ andũ anyinyi na mangĩathire ita-inĩ rĩa mbara magĩkũra na magĩkua, tondũ nĩ magire gwathĩkĩra Ngai na matiakinyire bũrũri ũrĩa merĩirwo atĩ nĩ magakinya, bũrũri warĩ ũkĩ na bũrũri warĩ iria, nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai na maathani ma Ngai, magĩtuĩka kũrema na kũu werũ-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa maregire gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, na nĩgetha megwatĩre kĩrĩa Ngai amereire nĩ akamahe, magĩgĩkua. Na ũndũ ũmwe tuonaga maregire gwathĩkĩra Ngai, atĩ nĩ kwarĩ na nyoka cia marũmaga, na makĩigĩrwo nyoka yarĩ ya gĩcango, na ũrĩa wacũthagĩrĩria nĩ kũhona honaga, no amwe ao makĩaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, na rĩrĩa marũmagwo matiarũraga. Ai no ndarũmwo agakua. Haleluya. Rekei tũtige kuga hai na maũndũ matirathiĩ wega mwena wakwa, na athĩkĩra Ngai, no mũhoe, no mwĩte, no mwĩre ũrĩa ũrenda. Na tondũ nĩ atũhete mwathani witũ Jesu Kristo, o ũcio wakuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, rĩrĩa twakĩona ũndũ tũgakĩmwĩta, nake nĩ arĩtũiguaga. Tũtikareme ona hanini ta ciana ici cia Isiraeli ciaremera werũ-inĩ, ciathiĩ igĩkuaga na cina mũteithia, harĩa magĩrĩirwo nĩ kũrora makaga kũrora. Tuge atĩa? Nĩ hũrĩ na mũndũ wetagwo Iburahĩmu, na Iburahĩmu nĩ aheirwo kĩgeranio kĩarĩ kĩritũ oma, nakĩo kĩgeranio kĩrĩa aheirwo kĩgerio kĩa gwĩtĩkia, obedience. Na kĩgerio gĩkĩ Iburahĩmu nĩ atoranirie na ũndũ wa kũneana mwana wake na kũmũruta igongona, na atanamũruta Ngai akĩtuĩka wa kũmwĩka wega. Na kĩgerio kĩrĩa gĩothe kĩrekwo harĩa kĩrekwo nĩ gĩkoragwo gĩkĩritũma, na gũtirĩ kĩgerio ona kĩmwe kĩrĩ kĩahũtha. Arĩa maneka igerio nĩ moĩ ũguo. Na rĩrĩa watuĩka atĩ nĩ ũgũthiĩ gwĩka kĩgerio, nĩ ũgĩkoragwo na rĩharĩrĩria, ũgakĩoya maratathi hima tene, ũgathoma, ũgacokera ciũria, ũgagĩkuhĩrĩria mwarimũ ũkamũria harĩa ũtamenyete. Noguo nĩguo tũkire gwĩka mũthenya wa mũthĩ. Nĩ harĩ na kĩgerio, nakĩo kĩgerio kĩrĩa kĩigĩtwo mbere itũ nĩ kĩa ũhoro wa gũikara tũrĩ na wathĩki. Na angĩkorwo ndũkũhota gwathĩka ta Iburahĩmu, nĩ ũgũkorwo ũkĩgwa kĩgerio. Nĩgetha ũtuĩke we wa kũhĩtũka na niĩ nduĩke wa kũhĩtũka kĩgerio, nĩ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ makĩrĩ hau ma meharĩrĩria, na nĩ gũkĩrĩ na indo nyingĩ mũno cingĩũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na igirie tuone kana tũhĩtũke kĩgeranio gitũ. Iburahĩmu kĩgerio gĩake agĩka, na ũndũ ũrĩa ũngĩatũmire hihi age kũhĩtũka kĩgerio, nĩ erire arĩa marĩ nao, hurũkagai hau na ithuĩ tũthiĩ na kĩhĩ na gũkũ. Rĩu nawe ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma wage kũhĩtũka kĩgerio gĩaku, kĩa ũhoro wa wathĩki wa kiugo kĩa Ngai, kĩa ũhoro wa wathĩki wa gũikara wega na gũikaria mũciĩ waku, bũrũri waku na kanitha waku wega, ũtuĩke wa gũkĩeheria. Na rĩrĩ, ithuothe tũkoragwo
turugamite handu-ini hamwe na handu haiganaine mahinda maria turatura bururi-ini na twitando mahitia na mehia ni makiri maingi muno na ni tuthia tugikaga mehia na mahitia ihinda kwa ihinda ni kuri na aria maraia pesa nyingi ma cirathomirwo cia kaunti iyo ekero ina milioni anga 300 ni maire rigene cia guteithia ciana iria cia ndigwa itari na ciari kundu kumite mwana agatura gicagi-ini agire mbeca tondu he mundu ungi ukiire na gukiri nacio maraia uru ni gukiri nacio angi nao maratharia ni gukiri nacio angi nao mahenanagia tiri maheni magatuika tarima na mahitia ni maingi mariarite raini maria tuthia tugikaga na tando ndungikira guo uge we ndukiri na mehia tondu ngiuga nduri na mehia ni kwihenia urehenia mahitia ni makiriho no ni turi na mukuri na Jesu witu uri uraturingiriria tutuike andu agwathikira maathani ma Ngai na nigetha mawaganu maya mothe mera-ini citu matweherere twamuturira na twamweherera nigetha twaruhie tutuike ta guoya wa ng'ondu kana tweruhe tuhane o snow riu ni hakiri na ihinda riaku ria gwika uguo na nguringiririe murata wakwa na wa mwathani muthenya wa umuthi ngiraga na nie ngiraga atiriri tini hari na mutumia wa Loti uria waregire gwathika na ni hari na Jona waregire gwathika na ni twataririe uhoro wa Jona muno makiria muthenya wa kiumia ndikwenda kwaria muno no njuge atiriri mutumia wa Loti akiaga gwathika meretwo mathii na matikehugure akianjia kwihugura nacio irathimo iria ciari mbere yake agirirwo ni guthii gucinyita ndagicinyitire agituika ihiga ria cumbi murata wakwa na wa mwathani ndaguthaitha kiugo kia Ngai thiini wa gucokerithia maathani iyo 28 nikiratwira atiriri ati twatua guthii turorio mbere na tukarore mwena worio kana wo motho no tuthie turungiriirie kuria irathimo citu ciri mutumia wa Loti handu wa kurungiriria guthii kuria irathimo ciake ciri na aria mahonoketio ni Ngai hamwe ndagicionire Jona nake no kung'ong'ora ati ni kwagia na kiruru na akiaga gwika uria Ngai amwikite guthii kwira andu anine vya magirwo ni guikara akiamba kurega ni undu wa kwaga kurumirira wathani wa Ngai kana gwika uria atumitwo na riria riothe twathikira maathani ma Ngai mwathani ni aroka na ni arahingia uria tungimumenyithia na tumwire ni turabatara na ndaraikara aroko na ihenya na kahingia na ni njui ni kuri o mundu ngirugama haha na tuhe uira mutungateria atwira hindi yo githomo giki kingi kuria mucemanio-ini ati ni arathinikite muno ni kurigwo nyumba iyo ciana irathomera kuria mbeca cingiuma nigetha guikuha kwa rangi no oimagara uguo athiite na mafata o makurora Kristiano agicoka uguo akiona mundu ikarite haha kimugeithia niwe gwendaga kuona mutungatiri ehe ne tuthio uguo magithio uguo agikaranja ehe mutungatiri abonywe cai ehe ukatonywe cai riri ngi akimura nie ni ndimurathime na mutumia wakwa turi arathime na tona atiriri thundu Ngai ni araturathimite ri ndehe 100 riri ria 50 haleluya riria turatangika na tukaga kwathikira mugambo wa Ngai tutigwika wega mundu ucio na mutumia wake marathikira mugambo wa Ngai na maroiga ithuĩ tũrĩ arathime na rĩu nĩ tũkumagara na nĩgetha tũgeke gĩko gĩa tha thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na mũtungatĩri arakĩigua coko nĩ thayũ rĩu we niĩ na niĩ Ngai nĩ aroka kũhingia kĩĩranĩro gĩake na nĩ arenda we ũtuĩke wa gwathĩka na tũrerirwo twandĩke karatathi na njĩra ĩyo ya gwathĩka rĩ anga to gũkorwo mweri 4 hĩndĩ ĩyo kũratuĩka kwĩna harambĩ kĩrĩa ũkarehe nĩkĩo gĩkahingũra irathimo na njĩra ciaku ciothe hihi nĩ ũkwandĩkĩte prayer item mwana wakwa one wĩra awone ndwari ĩtũraga mũciĩ ĩthire haleluya no ũndũ wa gwathĩka tarekei twathĩkei na tũgerie mwathani tuone kana ndegũtũhingĩria na nĩ aroka kũrĩkia na kũhingia kĩrĩa ũhoete na ũndũ wa gũthiĩ gũgĩathĩkagĩra mwathani rekei tũgĩthiĩ tũtembe tũkinye ikinya gwa ikinya tũgĩthiaga mũno harĩ mwathani na tũgĩkaga ũrĩa aratwĩra twĩke
tũrĩ na ũhoro ũcio wa wathĩki. Na tweka ũguo nake Ngai nĩ egũtũtua andũ matarĩ na kameni, andũ matarĩ na kaũgũ, nacio ciĩranĩro ciake nĩ egũtũhingĩria. Atĩ ona ta rĩu riũa rĩarĩte ũũ rĩ, twathĩka na twaikara wega rĩ, tuone irathimo cia mbura na maũndũ matuĩke ma kwagĩrĩra, tuone maĩ ma kũnyua na nyamũ cione gĩa kũnyua. Hĩndĩ ĩrĩa tũiyũrĩtwo nĩ mehia na twerira mehia maitũ, Jesu witũ nĩ arĩ ho nĩgetha athikĩrĩrie, tũkĩmũmenyithia ũrĩa tũnyihanyihĩirwo nĩ wega wake. Nake nĩ egũka acũthĩrĩrie ngoro ĩyo na ibatara rĩayo, na acoke tuĩke wa kũmĩka wega, na nĩgetha tuĩke ngoro njega na ng'emuma ta mbica ĩyo ũguo ĩhana. Mbica ĩyo tũkĩmĩrora nĩ njega, nĩ harĩrĩrie, nĩ hũthĩrĩte iratathi wega, nĩ ĩronania nĩ matu-inĩ kũrĩa kũmbũkagwo nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ. Hallelujah. Ũguo nĩguo Mwathani arenda tũtuĩke good masterpiece of God's grace. Tũtuĩke andũ maikarĩte wega thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, toguo tũrerwo thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa gũcokerithia Maathani 28. Nake Luka 1:78 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno Mwathani witũ rĩ, nĩwe ũtheri witũ wa rũcinĩ, na nĩ egũka rũcinĩ rũgĩkĩa, na nĩgetha nduma ĩtuĩke ya gũthira thĩinĩ wa ngoro citũ, twatuĩka a gwathĩkĩra Mwathani na tuĩke ta kwenda gwake. Rĩu nĩ igũrũ rĩaku we niĩ na niĩ, tũtuĩke a kũũrĩra mawaganu marĩa mangĩkorwo magĩũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na tũtigetue tũtiramenya kana tũtiũĩ maũndũ marĩa matarĩ mega. Iginonomo, ndũgatuĩke wa gwĩtua atĩ ndũramenya kũheana ihaki nĩ ũru, kũiya kĩndũ kĩa mũndũ nĩ ũru, na kũhithania, kũhenania nĩ ũru. Tũtigetue atĩ tũtiramenya atĩ maũndũ macio ti mega. Tũikare tũkĩmenyaga maũndũ macio mothe nĩ moru, nake Mwathani ũrĩ igũrũ nĩ egũka. Twaikara tũthuthurĩtie ngoro citũ na twaikara tũrũmĩrĩire maathani make, ndarĩ hĩndĩ ategũka na atũtuge. Na mũno makĩria harĩa tũrabatara gũtugwo rĩ, nĩ ngoro citũ spiritually. Tũikare tũtugĩtwo ngoro-inĩ citũ, na nĩgetha tũikare tũrĩ andũ atheru, na nĩgetha ithe witũ wa igũrũ atuĩke wa gũka na gũtũrathima. No maũndũ maya mothe ndĩroiga marĩoneka hĩndĩ ĩrĩa tũrĩtuĩka a gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Ũngĩgacũthĩrĩria barabara wone nĩ njega na ũgerere kũndũ kũrĩa gũtarĩ na mathĩna, kana mũtũrĩre waku nĩ ũraũgerera na nĩ ũrona atĩ ndũrĩ na mathĩna kũu gatagatĩ-inĩ rwa ndũrĩ na mathĩna, ũikarĩte wega, rĩu ũkĩmenye ũgerete njĩra ĩrĩa ya gũkumĩrĩria kwa ngoma. No mahinda maya tũratũra, angĩkorwo nĩ ũragerera mũtũrĩre ũrĩa ũratũra na nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ rũgendo-inĩ ũguo, Ngai nĩ arĩereka umĩre tũrĩa Jesu witũ oimĩrire thutha wa kũgerera mathĩna-inĩ maingĩ na agĩtuĩka mũhotani tondũ nĩ atũraga muoyo. Rekei tũkĩgerere mathĩna-inĩ macio nĩgetha tũriumĩrĩra njĩra ĩrĩa njeke ĩrĩa ĩrĩtumĩrĩria muoyo-inĩ wa tene na tene mahinda maya tũratũra. Na ngũthaithe we mũrata wakwa na mũrata wa Mwathani atĩ wĩkĩre ngia ya mbere, ũthiĩ ũkĩĩkĩraga hinya, na ndũkagĩe na mũndũ wa gũgũcokia na thutha kana kĩndũ kĩngĩgũcokia na thutha ũhoro-inĩ wa gwathĩkĩra mawatho ma Ngai, nĩgetha ũrĩtuĩka wa kwĩrathimirwo nĩ Mwathani. Na njĩra ĩmwe ya gwĩka ũguo rĩ, nĩ mahoya maingĩ ma, tũtuĩke andũ a kũhoya ma, tũtuĩke andũ a gũturia maru, tũtuĩke andũ a gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtũtarage, na kũrĩa tũikarĩte ũru gĩgatwĩra, na kũrĩa tũreka wega gĩgatuonia, na maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka tũthiĩ na mbere na kũmĩka. Ĩyo nĩ ibuku rĩa Ngai rĩrĩ twĩkaga ũguo, tũkanyitanĩra na andũ arĩa angĩ ngwatanĩro-inĩ cia matũra kũrĩa kwĩna kiugo kĩa Ngai kĩrathiĩ kũheanwo. Tumia mathaci nĩ twĩragwo tũthiĩ kũna, na tarĩu twerwo nĩ tũgathiĩ hamwe na mũbishop tũkahoe nĩ ũndũ wa mahoya marĩa twandĩkĩte kũrĩa Wangigĩ, tũgĩke ũguo. Na rĩrĩa rĩothe tweka ũguo tũkamatha Mwathani na twamũmatha hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩire na harĩa hagĩrĩire, ndarĩ hĩndĩ arĩaga gũka, nĩgetha tũnyitĩrĩre na tũhingĩrie na agomane na mabatara maitũ. Tũkũũrĩra kũ, tũkũũra nakũ na tũgũthiĩ nakũ?
anja itu yothe ya miturire itu ona hinya wa gwathika na gwika uria Ngai arenda wi haria mutharafa-ini. Tucũthĩrĩrie mũtharaba wa Ngai na tũrĩre ho. We ũcagũre harĩa ũgũikara. Waigua gũikara igũrũ rĩa mũtharaba nĩwe ũgwĩcagũrĩra. Waigua gũikara nyarĩrĩ-inĩ harĩa rungu rwa mũtharaba nĩgetha thakame ĩrĩa yaitirwo harĩa mũtharaba-inĩ Calvary ĩgũthambagia mũthenya o mũthenya ĩgĩkũheaga hinya nĩgetha ũikare wega. Icagũra nĩ rĩaku. We wĩcagũrĩre na niĩ ndĩcagũrĩre. Hatirĩ na rĩũrĩro rĩngĩ ritũ rĩega na rĩa mũthia na rĩa mũico tiga harĩa mũtharaba-inĩ wa Jesu Kristo. Rĩu ndĩgĩkwĩre atĩrĩ na ngũringĩrĩrie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ona niĩ ngĩringagĩrĩria. Tũtue itua rĩega na irũmu rĩa gũteng'era mũtharaba-inĩ. Tũthiĩ twĩcagũrĩre harĩa hega ha gũikara na nĩgetha Mwathani witũ atuĩke wa gũtũririkana na gũtwĩka wega na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩkorwo ĩringaine na ũrĩa Ngai ithe witũ angĩenda tũikare ũhoro wa gwathĩka na arĩa othe manathĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ wa mũhuro wa riũa manona ũhotani wa Ngai na manarathimwo. Manatuĩka a namba ĩmwe no ti ana kũrĩa kũrigia ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Nĩnjũĩ nĩ ũgũthoma ũhoro ũcio wega mũno na wainũka gũcokerithia Maathani 28 anjia 1 kinya 14 nĩ ũkuona maũndũ marĩa mega ũrĩtuĩkaga wa kũgwata. Tĩ ndũgatuĩka wa mũthia ũrĩtuĩkaga wa haha igũrũ. Thũ yaku rĩrĩa ĩgakuona yamenya ũrĩa wĩtĩkĩtie na yona mĩthiĩre yaku mĩega ĩgatuĩka ya kũra na njĩra mũgwanja na ndĩrĩ hĩndĩ ĩgagũkuhĩrĩria. Ũrĩa bangĩte ĩgatuĩka ya kũhurunjũka nawe ũgatuĩka wa kũhotanĩrwo nĩ Mwathani tondũ nĩ ũtuĩkĩte wa gũcũthĩrĩria mũtharaba o hau Jesu ũcio wakuire nĩ gũtwenda ũrĩa twendete ma agĩtukuĩra nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Tuge atĩa tũkĩrĩkia? Tũteng'ere harĩ Jesu, tũteng'ere hau mũtharaba-inĩ na twĩcagũrĩre the best of the positions harĩa hega hagĩrĩirwo ha gũikara na nĩgetha atuonie ũhoro wa gwathĩkĩra maathani make na tũikare wega ta Ngai. Ngai tũhoe. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku ona gũtũhe hinya matũ na wendo wa gũthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩa kĩmwe Mwathani kĩigana tawe. Twahoya kũgarũrwo nĩwe Ngai nĩgetha twathĩkĩre maathani maku matheru na twaikara wega Jehova. Irathimo iria ciothe watwĩrĩra na ũndũ wa kiugo gĩaku nĩ tũgũtuĩka a gũcigwatĩra. Nĩ ũgũtũrathimĩra ciana citũ, mohiũ maitũ, mawĩra maitũ, mĩgũnda itũ Mwathani, na mũno makĩria mahinda maya tũkũbatara mbura na nĩgetha nyamũ iria cirĩ kuo cione maĩ ma kũnyua, nĩgetha arĩa manyotete ma Ngai ithe witũ magĩte ona maĩ ma kũnyua. Jesu tũrona ti mũndũ arakoma gwetereire o ndagĩka ya gũthiĩ. Ngai ithe witũ mahe maĩ ma kũnyua. We nowe ũngĩhota kũhingũra ndirica cia igũrũ no gũtũhingĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa tũgũikara tũgwathĩkĩire. Rĩu Mwathani tũteithie gũthiĩ tũgĩthuthuragia kiugo gĩaku Ngai ithe witũ. Na rĩu twaigua ũhoro wa gwathĩka mweri wa Januari wĩ wothe Mwathani nĩ tũgwetereire Jesu witũ. Tutikwenda gũikara ta andũ matekwĩigua, tũkwenda gũtũra hĩndĩ ciothe tũiguĩte tũkĩheagwo hinya nĩ Roho Mũtheru nĩgetha tũgwathĩkagĩre. Twahoya gũteng'era harĩ mũtharaba o ũcio Jesu Kristo wambirwo igũrũ rĩaguo nĩgetha ũtuĩke wega. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya. Madam Irene kaigua mwakũrathime na kũhe ciugo ingĩ nyingĩ watũtwara kahora wega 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 kinya twaigua tũikare rungu rwa mũthara hau noho tũkuona mawega mothe na ũhoro wa gwathĩka. Na ngacokia ngatho nĩ inyuĩ inyuothe tondũ nĩ mwathĩkĩte kinya ihinda rĩrĩ. Mathaa nĩ mathiĩte no mwathĩke nĩ mwathĩkĩte
tondu tukire nigetha tuigue gutwaro muthenya wa umuthi ngai wa mwe amurathime na turathime ithuothe hau niho twakinya service itu ya muthenya wa umuthi na ni gutongoragia ni wini wa Njirũ wa Mũnyinyi na Jesũ ni mwathani ni ahonoketie mwathani akahe thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na nĩ ndĩwĩrirĩirie ma rĩu mũgĩe na kiumia kĩega ngai wa mwe amũrathime tunanio rĩngĩ nĩ mwathani mũthenya wa kiumia twĩna thayũ wa ngoro mĩrĩ na meciria nĩ ngũria Madam Rachel ũkĩo tũrĩkĩrie na mahoya Kei tuhoe twagucokeria ngatho mwathani na nĩ twagũtĩa thank you nĩ gũtũhe rũtha na gũtũhe kanya ga gũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mwathani nĩ watũtungatĩra kumagia rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mwathani nĩ ũtwĩkĩte wega nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia na nĩ twagũtũgĩria tũtigũkĩte nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ no mwathani tũgũkĩte nĩgetha tũgũthathaie tũgũcokerie ngatho na tũkwambararia mwathani tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai na mĩtũrĩre-inĩ itũ ũgũtũra wĩ Ngai nĩ twagũcokeria ngatho gĩtũmi mwathani igongona rĩothe twakũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na wĩtĩkio nĩ rĩetĩkĩrĩka mbere yaku na rĩu Mũrungu mwene hinya wothe tũkiumagara twahoya wega waku tũigane twahoya Ngai ũthiĩ na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tukiumagara kuma nyũmba-inĩ yaku tũgĩcoka cikaro-inĩ citũ twahoya kũnyitwo moko nĩwe Ngai twahoya tũthiĩ mbere wiki ĩno yothe mbere itũ Mũrungu twahoya tũtware no tũmenyerere ũtũrĩithie no tũikarie tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na ihoya ritũ tũnyihĩte mũno tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku twahoya mwathani ũngĩona ũru mbere itũ wiki ĩno Mũrungu mwene hinya wothe twahoya tũhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na twanĩrĩra twauga na twaina tũrĩ na wĩtĩkio atĩ ithuĩ nĩ tũgũtũra ithuĩ tũtigũkua nĩ tũgũtũra nĩgetha tũganage mawĩko maku na rĩu wiki ĩno yothe mwathani nĩ twegwatĩra irathimo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa mwathani megũthiĩ mawĩra kuma mũthenya wa rũciũ marokwĩyonera mawĩra-inĩ mao arĩa mandĩkĩtwo ro mahe favor arĩa Ngai marĩ thĩinĩ wa mabiacara marokuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mĩgũnda-inĩ itũ na mahiũ-inĩ maitũ Ngai tũrokwĩyonera tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagĩgũtĩĩa nĩ twakũgoca na nĩ twakwambararia wiki ĩno Mũrungu mwene hinya wothe mwathani mathiko marĩa mothe marĩ kuo gatũrũmeka Ngai twahoera family icio na twaciĩtĩria wega waku gatũrũmeka Ngai mwathani macerere tondũ we wĩ mũheani thayũ kũu guothe kũrĩ na macakaya na mathiko wiki ĩno gatũrũmeka Ngai Jesũ maikarie no mahe thayũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũtĩĩa tondũ family ici nĩ ũgũcicerera na nĩ ũgũcituga na ũtugi wa mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagĩgũtĩĩa na nĩ twakũgoca nĩ ũndũ wa gũtũihũrĩra na njĩra ya magegania na ithuĩ nĩ twatua itua gũkuua icoki rĩaku tondũ nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku Mũrungu mwene hinya wothe gĩtũtware no tũmenyerere tondũ we wĩ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya naguo wega ĩroge na ithuothe rĩu na hingo ciothe amen Ngai amũrathime thank you Ngai tũhe rwĩmbo rwa kuma rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ namba 334 ci igũrũ